Sana John D. Matthew. Thank you DJ J254. Yes. Getundo's finest pale mwenyewe anafanya mambo. Anatupeleka na mutaratara ya weekend. Yes, letting the finger do the walking. I'm telling you. Of course. Na emudo igatiriri. Ogicire muthenya waku ne moru ri. Yes. Iwisi ate muthenya waku ne moru. Ati uririkane mundu umwe. Mundu umwe. Last week. Yes. Urandikaga email agitumaga maratathi makuria wira handu hangi na magikiaria na murata yake mwirarikia kwandika email yo ri abe muikiri nigetha amurorere arore kana andikitwo ra kwagire uria wega uria gubatie yes riu handu ha gutumira murata we ri agitumira gitonga kira kimwandikite riu ugigira ati wiciye na muthenya muru ati ririkana andu amwe taci tariu ukiandika guko email urenda utigaira uthie handu hangi andu amarwa uikirie murata guo mabate ko HR ukamaringa kuria third floor. Yes. Riu third floor the kamenya ndu reka atia urehera ulikuwa unauliza kazi. Yes. Kwe andikani oru maginyita mandiko marwata macio makubutaga mbere immediately ukoragia ati muthoni athire ku aya wendo igure gwathire we agibutirwo ne kari kiki ati athire kwandika marwa makuria wira mukira uri ungi agithie gutumira Stacy ya marore ri magithie third floor mathie third floor nake uria wake muhete contract ri nikiitaigua njai Friday kura gwa kamemeka gwathiria atia ai wendo aiguire ki ai athire gwika uguo gukituika kwina vacant kuria gwa thirikari agithie kwandikira paswerirwa ati amurorere kana niandika wega ri agigeria hiciara agigeria hiciara ke hiciara ke mogwa mbere aroi maundu ma ni saitani. Yes. Saitani regena regia kienda guthukia maundu maku mothe ri mamathukia and you know warikia gutuma ni weka atia mathie ukirete ogwe riu ati wetereire nigetha ona ni ukuria ona ni ukuhurira bro. Yes. Bro uya ulipata email? Ai mimi sijaona email, kwani hujatuma email? Ai nilikutumia email jana, si ucheki bwana, cheki bro. Si mimi najaribu kureflect mpaka nini yangu na ileti si angalia mpaka kwa spam pale, angalia bwana, inaweza kuwa pale gadhe hakuna kitu sijacheki. Hebu angalia kompe yako vizuri kama ulisend wathi ukorora ukaiga ololo yawa mama yangu yawa yawa oyathimo ugahurira gathe ukamwira I'm in SHIT. Yes. I'm done. Yes. I'm kaput. Yes. Yeah. Akauliza kwani bro nini shida? Hata sijui niseme nini. Kwani ulifanya nini? Najua niliandika hiyo kitu. Aibu imagine mimi sijui ni nini by the way. Mimi sijui hata ni aje, hata sijui niseme aje. Kwa nini? Kwani ulifanya nini ukiandika? Si ulikuwa tu uandike then uliforwardie. Unaona basi mbali ya kukusendia by the way nilisend kwa HR. Adiraki akakuulia tere. Kwa hivyo ulituma kwenye ulikuwa unauliza job direct? Hapana. Kwa nini kwa hiyo? Si hapa nimeajiriwa bwana. Ay. Kadhaa sasa umeisha. Ngoja kuenda. Hiyo ni noma bro. Buni kukol. Buni kukol. Apura ya nginya kwa relationship oneyo. Ne joru. Ne apura ya nginya kwa relationship. Yes. Uthiete gutumira murata waku muhiki ka message ukimwona nda gutigana na your girlfriend. Ki mistake na yale. Ati ukeka ati atukandikira. Iyo githie kwandikira text ule mundu athia kwandikira message murata waku wa your girlfriend kana waku ukamwira hebu imagine mso mimi amenichosha. Mimi nafikiria tu kabrarade wacha tu nikae tu na yeye ni heal in the crime scene. Ugithie gutumira murata waku ringi etagwo mburu na muhiki waku etagwo morini ukabuatithania emu. Yes. Igoga ithiete unatuma pale na akiona agakira ngori agagutia mbere
Au tiga mbembe. Rĩngĩ na rĩngĩ ũgĩkira wĩciria wĩna thĩna rĩ. Kuna watu wanakapitia. Watu wanakapitia. Ona gũkĩrĩ mũndũ ũtũmaga ona gũkĩrĩ mũhiki ũtũmaga mũhiki ũngĩ agerie boyfriend yake. Kana nĩ royo. Atia? Ĩni. Atia rĩu. Rĩu tani ngakorwo ta ũrĩra mbica rĩu haha mwĩna ũguo mũrĩ. Ũrĩra mbica ũguo rĩu mũrĩ haha. Aya ta rĩu niĩ rĩ. Ngakorwo rĩngĩ niĩ na Mũthoni rĩ. Nĩ tũrandĩti. Tũkĩndĩti na Mũthoni rĩ. Nake Mũthoni agatũma Stacy. Stacy rĩ. Angerie kana ndĩ royo. Naigua Mũthoni atũma best yake. After hau Mũthoni atuĩkaga mũrata witũ. We Jairo aiguĩte gĩthomo kĩu kana nĩ hĩndĩ wa kĩigua? Atĩ mũndũ agũtũmĩre mũndũ. Mũndũ aratũma girlfriend yaku aratũma mũrata wake. Anatũma best yake. Nona? Atũma best yake rĩ. Rĩu atĩ akugerie kana no mũgĩe ndũgũ. Kana rĩu arakugeria kana we wĩra ũyũ kana no ĩtĩkĩre gũkatie box yao. Mkatie. Kama unaweza mkatia. Kama unaweza ingia box ya huyo mrembo. Rĩu ona ti kũingĩra. Yes. Rĩu akorwo na ti kũingĩra. Agakorwo atĩ ti kũgwa box. Nĩ mwendanire rĩu mũrata nake agatuĩka mũrata wanyu. Ũyũ gũtũmanĩte. Ũyũ mũtũmani. We nĩ ũraigua ũhoro ũcio? Atasa Rachu akiwa paralyzed. Gĩtware maũndũ marĩa namo rĩ. Ena maũndũ. Ena maũndũ. Nĩ manyamũ yake ĩtagwo kĩrĩa. Ngwĩciria na hetũkĩire maũndũ maingĩ mũno. Nginya experience nacio. Maũndũ maya megũkũ nja. Maũndũ maya. Why would anyone send somebody? Rĩu matikiugaga atĩ nĩ kũgeria atĩ nĩ gũtest loyalty. Ndũĩ waguo kũgwa, ndũĩ kũhĩtũka. Mũtũmwo nĩ ahĩtũkaga. Mũndũ agĩgũtũmĩra mũndũ no aguo kũhĩtũka. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũka. Ona mekaga atĩrĩrĩ, ona ndũmenyaga. Nona, rĩngĩ ona ndiĩ Mũthoni kana nĩ mũrata wa Stacy. Ndũĩ. Rĩu nake egũthiĩ amũhe namba, hebu enda ujaribu chali yangu, tuone kama anaweza ingia box. Rĩu ena ũgetuma rĩgu. Nake ona Tony, nake Mũthoni agĩtũma Stacy agakora Stacy rĩ, nĩ mũbataru. Nĩ twakwĩrire mũndũ mũhũtu kana nĩ akũrĩa. Rĩu nake Stacy akwetereire chance ĩrĩkũ? Mũthoni agatuĩka mũrata witũ. Ndeto ici agacigua na gatonya na magathĩti. Ahoragia athiaga kũria Stacy atĩrĩrĩ. By the way bestie, ile deal yetu imefika wapi? Najaribu tu kung'ang'ana. Huyo chari yako ni mgumu. Ndio aramwĩra. Mũthoni acoka kũria raisi akĩrwo nĩ mũrata wake atĩrĩrĩ. Na jana imagine nimeona chari yako, nimemuona thika. Reba. Mũndũ raiga atĩrĩrĩ gũkũ nyamũ ĩyo nĩ criminal. Nĩretĩkia ũhoro ũcio. Nyamũ ĩyo nani nĩretĩkia nĩ criminal. Ai nĩretĩkia ũguo. Nĩretĩkia. Aya.